Arĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩtigarĩrĩire, Akenya macoke ndebe-inĩ gũcagũra atongoria erũ. Andũ arĩa marĩ iturwa-inĩ nĩ mambĩrĩirie kwarĩra ndama ciao na kũrekereria mĩrũgamo yao ya iturwa iria marahũranĩra. Arĩa nao matarĩ iturwa-inĩ na marenda kũrũgama gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, onao nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria, o mũndũ akĩgeria kwĩhũrĩra ndebe na njĩra ciothe. Kaunti-inĩ ya Kilifi, kambĩini cirerĩkana nĩ ciambĩrĩirie, ũndũ ũrĩa ũtarakenia atongoria arĩa marĩ iturwa-inĩ na arĩa marenda komishoni ya IEBC yambe cirũgamie nĩguo atongoria arĩa marĩ iturwa-inĩ mambe marute wĩra wao wa gũtungatĩra mũingĩ. You know, we have IEBC. It is the organ that is responsible for all the campaigns that are supposed to be done in the country. Atongoria ya marauga kambĩini cirahũthĩrwo gũkungĩria mũingĩ wara to kaunti-inĩ ya Kilifi, ĩndĩ nĩ nginyagia kaunti-inĩ ingĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma komishoni ya ithurano yũrie matacũkĩrie makinya ma kĩwatho. Ukipewa, wengine nasikia wanapewa leso kina mama, wengine wanapewa dera kina mama, ili tu uingie katika ule mtego pale. There is nowhere in the country where Chebukati has said that elections are going to be conducted within the next 90 days so that you can produce electoral materials. These electoral materials that are being produced here, reflectors, t-shirts, mabagi ya kina mama, these are all illegal. Mũingĩ naguo ũrahinyĩrĩrio wĩmenyerere na ateti arĩa mangĩũringithania ciongo na gũtũma ũthararie thayũ wa bũrũri. Oho atongoria aya marahinyĩrĩria mũingĩ wa Kilifi wĩthemane na mĩcemanio ĩrĩa ngĩtanwo nĩ ateti nĩguo ndũkeige ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.